kuma Ruai ya Laikipia East ginya Ruai ya Nairobi, Sariti ginya Sarit, na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV. Ni twacemania ringi tabarira-ini ya Kiririmbi ikereka ria kiumia gia keri mweri wa keri, njitagwo Waweru wa Nyambura. Ni maundu maingi makoretwo makihanika mwaka uyu wa 2026 makiria utetini na kumaithirania muthenya wa muthi ni mutongoria utikite gitaru-ini gia gatagati na bururi handu wa Ruma, na muno makiria mubunge wa Laikipia ya irathiro, na ni nyenda guikara ngikuririkanagia ati niwe mutongoria wa kiama gia TSP, Mheshimiwa Mwangi wa Kĩonjũri. Karibu sana mheshimiwa. Asante na Wanyambura. Kiambiriria ngwaje nyingi ona mbere yo geithĩtie ambiria na kugeithia andu a Laikipia. Wa mbere geithia andu a Laikipia na geithia andu othe a nyumba itu o kore guothe mari ngongo iria ciothe mari kundu guothe tumere itukenaga ni ura matunyitagirira na nginya ukorwo thuritwo thiini wa Laikipia ndiuragwo ni undu wa Laikipia peke yake ona andu a Laikipia ni mathiangaga ni maumagaraga makaigua na kungi ura kuhana na ura kurathie na kunyenda kumacokeria ngatho no ningi acio a Laikipia nio mambire kiondo maundu mothe njikaga nyambaga kumacokeria ngatho kanyamu gothe haria othe ngeragira ni mathurire ndauma university ndi mwanake munini itari nyumba itari mutimia itari ngari koguo ni macokagiria ngatho nginyite nginya ka jacket ya kanjikirite tigane andu acio a Laikipia ndari o hau thithia. Good. Gwendaga twambie na wathire ku tondu ni tuonete ukirite, in fact rita ria muico ri haria niho twakuoneire Regina, tatuonie rita ria muico tuonire muheciku. Watu wanasema you promise lakini unapiga kona. Promises are good lakini fulfill your promises na tutasaidiana kufulfill promises. Kama watu nikuja kuwasalimia wakaniambia lakini wewe uko na promises mingi sana. Wewe kijore promises nikajua unajua hii promise ni yangu na president. So tutalipa na wewe. Mathiko-ini ma baba wa IG kuria kwanyu Laikipia. Mĩario niyo yatumire ure kana uri kana gwathiria atia ndakorwo njurĩtwo na hanini tondu president ni murata wakwa na to the same age group nake na maundu maria njiraga president ri kuri maria ndimeraga twi boardroom na ngamurira nginyanja tondu nyonaga andu ingi mari kuria nja me ngari iguru me makanitha-ini me mathiko-ini wira ono kuhura president na matuire na president mari urata kahinda karaihu muno makiria ura matari matwira ri kana uguo mamwiraga mena kuria nja ri ni mamwiragira thiini nie maundu maria njiraga uguo ni wigua nderira president haria ri uguo niguo ndimwiragira boardroom kamurira twanywa cai nake na ngamwira nginya muingi ugithikagiriria na makiria no wega no athaka clip yo tondu na sare no ndaguthikiririe Kiririmbi na nithikagiriria teti muno muno makiria na ugithikiriria teti ri muguga heshimwa ya twathurire wirao ni tukonia ni kudaro gutume matingira president uhoro wa ma wirao ni kuhakwo ni gwika atia ucio horo ndamwirire haria ri ndamwiragira thingira wale king'ang'a-ini na wakeri ri ugu ndamwiraga ri ti criticism ndamwiraga ndaugaga ndaripota uria andu maugaga njiguaga andu makiuga tuthikiririe ground uyo no ground ndathikiririe ya gwakwa hindi yo kuu twari na tarau ndamwiragira uhoro ucio ri hari na barabara ya kuma na nyuki guka mirera matanya ungiuria andu acio kuma hindi yo twaragia miario ri mweri wa 10 ri ndeke no turaria ri ni karabati irekirwo na maramu ya mwisho ri miena-ini ati iria igirirwo riu ri top layer yayo ri no nginya contractor ekire lami kuko ni kuga in the next 1 month gwikinya mweri wa kana ri lami eo president era ni ire ri eo ndamuririkanagia to ni contractor wa bite kura ground ri riu ni kugia na lami ikirwo kuko undu ucio ndamwiraga you promised na ndwikikite ri riu ni wekika mai mane ndamwiraga ni meri no matiekite ri contractor ground ni mai arekira muthenya wa muthi maundu maria president na nire ri nginya kanitha ACK ri amerire milioni 5 ni tutwarite mbeca icio ciao koguo promises cia president ri itithirite 100% ario thabarine ni araruta fareo ndamwiraga uhoro wayo ri wakuma na nyuki gukamirira yaihuire mari riu kilomita 2 ni njake na
wiki no irathirire Friday ri wiki no turi Friday ri contractor wa keriri ni araheanirwo wa kabarabara kilomita ile nyanya itigaire ariki ciothe koguo cyo ni wira ni promise ye ifufiretwo mwana ndamurithie muthenyo ucio na muri ta gwa kabarabara ya kuma Merera Junction guthi Sweet Waters Gate guthi Marura Bridge ri na one ndangathe na ni hikure barabara iyo bara icio ciothe ndamurithie horo wacio ri gutiro rimwe tari hikure ndagika ino na anyita ndeto iyo kuma na Rumoro 50 kilometers guthi haria Ramuria guikurukira wethare guthi kuria Makutano 50 kilometers decapiting ni hikure ni contractor metreiro guthi na mbere. Good. How uigaga ri the king'ang'a-ini na wamwiraga andu muigawe wa maheni no ru we ni interactaga nake boardroom-ini na micemano-ini ni mundu wa ma in your heart of hearts. President Uhuru Kenyatta, President William Ruto ni mundu wa kwaria ma nake Jesu ri akirora aria magugaga mahure mutimia na mahiga kimera uri otare wehia ri akorora mbero ikihiga handu hariku tariu ri jiguaga muto atongoria makiuga mundu ndangiamika ona hanini ona ndiamwe wega nikyo ndamuhitithirie tondu nie ndokire ngiona mundu ari na Bible wakuite kina ki ugacoka tondu internet never lies yani na gikuyu kiega ri ni gucucwa igure uthikiririo muthiri thimo iciaro na ciaro huho ri maundu mara twaria nawe ndagikeno ri no twicire ni mariganira no ninge maundu macio rucio ri no makaririkana tondu thimu itirikanagirwo na mwiko nake ugire muheni ni ari matuko na agicoka akiuga ndeto itithia gataru ndeto itimataga tairia ithia gataru huho umuthi uri no one andora marego matio president wega ri ukaigwa mundu akiuga 2014 agioka gwitu akindeithia guthika my brother ayoka 2017 akindeithia guthika maitu ayoka 2020 akindeithia guthika maitu maundu macio mothe no kogwa mundu ukite guteithia guthika andu anyu na kiri ni murataguo rina agioka kanitha ya gwitu rina woka watwira ha TV-ini nie ngwire umuthi Ruto ndimoi wega ni mundu tere wa njira njega no ningiri onie mwenyewe ri na ni kanua gakwa na mundu aragia na kanua gake no ngoma aragia na kanua kene ngoka ningi gakura wa Nyambura mundu ndimoi wega nie ni ndihokete Ruto tondu maundu mana make merago maingiri twiragwo na twathi iguru ri twiraga mwathani twigirira tiri iguru uthiwe maega makwa na mauru makwa maundu maria erire andu araikipia mundu ajegi na gwake mucii maundu maria atwirire thiini wa araikipia ri mothe marathi mahingite kuri marugamu na kuri marahinga na nderire andu araikipia miaka 5 ethire tucoke ha king'ang'a-ini ibuku ria Matthew ri 18 ri nakio gitonga gikianjia gwitia mathire makio settling accounts mundu aina thire wakio ri akianjia kumarihia othe no gatagati-ini kau kuri o muthini wokire akituria maru akiuga ohero mathina make mothe mathire make tondu ndaina gia kuriha no o ibuku ri gatwira agicoka akikorererwo ni ndungata iria ingi anyitete ndungata ingi ngingo akimitia mbeca ciayo nawe ni ohiro maundu make waumira kuheana king'ang'a-ini andu ri uga maria woheirwo na kono woherwo ri nayo hanire maria maku nayo wikirwo ni andu aria angi umuthi ri kwina kahinda ni karakinya gaguseto account cia Ruto ri ni njega ni nyandike ciothe maundu maria mothe aririe tondu arageria king'ang'a-ini ri meho mothe watwiririe tuhoro wa bara citu watwiririe tuhoro wa mai maitu watwiririe uhoro wa thoko citu watwiririe atia uhoro wa githomo watwiririe atia uhoro wa digital digital anakene marikaga ri watwiririe atia maundu macio mothe ri gutiri ndi augire nduma-ini augagira utheri-ini uhoro wa mboga atwirite atia maundu macio the mauthi maumirite mothe koguo ni ndirauga hakwa ri ni ndimwenda kumutrust na njira iyo na ningi ri mwiko ugaga muingatwo na njuguma no yotacokaga muingatwo na njuguma ni acokaga no muingatwo na kihoto ndacokaga reke tuhande kihoto tutikoyanire njuguma tutikoe ndotono nigu tugithie kuria mawa turaria ri twarie maria mundu angirokera rucio na arie ta muthuri mwega ndeto ingikogomana ta muthuri na kabuti nigu rucio rukanorio watwiririe una rina atia na umuthe wacokera atia na nijo nitugwithirania uhoro wa miakwe uri irathie na mbere no mbere ya turorete development agenda na tabarira iria irakinyanirio matura-ini ri andu ni marona makiria gitaru-ini gia gatagati ri ni ta gutwitwo construction site andu ni marona barabara cigiakwo no cirako kahinda-ini gaka niki ciraregete gwakwo na hau kabere niki ti mutiraka kahinda-ini gaka ni undu wa campaign muhesh Moi wa Kibakiri
athurwo ri miaka iri ya mbere ri andu no ukaya makayaga umuthuri uturamuheire na mwathani amuiga andu hega ni atigira turutira wega mwega muno Mount Kenya na Kenya ngima muthuri uturamuheire kura ona kaba moi gutira uroneka gutire kindu kirathie mwaka wa gatatu na kana ugikinya ri andu makiona Kenya yaje gucenjia umuthi turi ahari ni wega kuigwa mwenyewe ni uraigwa uguo ungithi kundu guothe ri Mount Kenya region kabara katara kagonekana ikajite gwako thoko iria cirakagwo ni irathi na mbere kundu guothe ri kwina maendeleo marathi na mbere na ndungihitha kindu kironeka kwira gundu ngikuga weru na chuka mweru kana ukane thakame nere miromo hena kaundu karoneka karathi na mbere thini wa Mount Kenya region. The question is one, becha iraumire ko twigira thirikari-ini ri kindu kia mbere twerirwo ni gutire na becha no atwira gutire na becha o aya maratwira riu Mount Kenya region gutire bia ri ya mutongoria wa DCP ri niwe wale wa mbere gutwira ithuĩ nyewe Kasarani becha irakuirwo irathie niwe watwirire miaka iri irumanirire mwaka na nuthu bururi uturakurio utari na becha andu itu no mathire turariha reke itwiyumiririe koguo ri ugenda kwaria horo wa mari maundu maya ndirakwira ri nakorwo ikora ducokere ri njuke na clip icio ciothe ujite shwege ya kugwa maundu macio mothe ndirauga hakana wa maheni kana ni horo wa ma we niwe watwirire bururi-ini muharu no gitwira wega mwakora gutari na becha no kiugo mathire mana mena mone maingi muno makiria na niguo tondu ungirora mathire mana turarihire the last 2 years trillions ni mararihirwo no twarikia kuriha ri tondu mathire maingi mwetu ma Eurobond na mangi mari ma Kibaki mateneri moka kumashua kaida-ini ga 2022 2023 2024 koguo riu twina kayundu getagwo relief ati riu kironda kiria kirari kiiguri ni kiumu riu no wanyita ko turabatara bandage kuigirira iguru kironda ni gikuyunura ni turakinyira handu turahota kuriha mathire maingi muno makiria turacoka turahingura rumu ya ukorwo una no tukomberwo mbeca ingi tondu twika campaign ri twete andu akenya tutigukomba mbia twamerete tukumwira tukwenda Kenya yake no ringi matinyita gore twameraga tondu mero ni Kenya kwanza bururi gwenda kwiyaka na twihegete o bururi witu kwiyaka kwa bururi ri ni magoti maitu twekira magoti manene ri andu makiwa matikwenda magoti manene nginya ukija na maandamano magoti magitikano namo thirikari utaga maica ko igoti-ini kana gukomba koguo ri na nginya ukomba ku turauga ri tutingia komba iro hindi yo ni twakinyete itagwo headroof ati hara wakinya riu ri guti murungi gukombera bengi irakora wega kwira riwe no tukwendirie tutingie gukombera kindu kaida gaka twina flexibility ni undu wa wira wa ruto ni wa bururi ri tax base igathie ka expert room ya gukorwo no tuhote gwika maira ri iko nyingi secularization fund igoka maundu maingi magoka gwakorwo na maundu marathi na mbere akona economy ri kwenya mwita economic stimulant ukona project icire kore tariu horo wa housing ukagwa ni twegwire magoti manene muno ma housing no pay cia housing ri ndukaria no cio ciakaga thoko nicio iraka macukuru mareme yakuwi na thoko na housing project nicio irahingura tubara tumwe turahatuika na project icio ku thiini koguo nyamu yo nira rehe maira maingi muno makiria andu matari marona tondu ungithi na Nyuki town ri twina thoko na Nyuki town ni rako ungithi hau harako housing ri Bukoma primary school ri yothe ni guthario yako nyodo wa housing project ino nathiaga na mbere ri niwe gwaka laboratory inya thiini wa Inooro secondary maira macio marathi na mbere ri ma housing ri nimo maratumalikie disabled school ni rako dining ya na ni rako kiria horo niwe ratuma ndururi primary school yako admission block na cioro ciao ciothe niwe ratuma DB yako irathi 3 niwe ratuma thigithu primary yako irathi 7 nio iratuma cukuru ta ciairu kono tuguthie kugucia iguciaka na mbeca icio ciothe ko it's not about only housing iriho ni maundu maria mangi marekika na economy na rikahinguka maundu macio mothe mareko tha ici ri ni maiganu gucokia favor ya President William Ruto gitaru-ini gia gatagati urigira kuga ri wa mwego cira gota muru na andu a mathoma kirikaniro ri ndungimenya kirikaniro kiero utathomete kiria gikuru kiuria kiria ingira kurini atiriri we muikari wa Laikipia ni ndera gucoka gwitu muno makiria we uria atiriri uikaraga matanya ni kuora ikaraga kana wikaraga umande uratu utari na bara ya rami kuma rira we yathi waheanirwo no hote gutara thirikari ingi ciothe ya mukoroni
ya Moi, ya Kibaki, ya Uhuru, maundu maria yatigire ya gwikira. Neno ya Ruto ri umitarire miaka 3 ni atigwikire. Mwena-ini wa maendeleo mothe. We muikari wa Kiambu ri no hote gwika mathabu maku, wone thirikari ni gwikire atia na ni ati irenda gugwikira toroma ndiakirwo na muthenya umwe. Na kiuria kiworia ri ukarora ta riu ukaigwa mundu akwirite Ruto gutira araruta. Uhuru ri aratigira twakira expressway. Kibaki ri atigira twikira super highway ya kuma guthie Keno. Makaje kuwa maundu maria mekiri atia kiuria no kimwe niguo Uhuru ake expressway ri akire mwaka wa kaigana arakire mwaka wa 8 barabara ya kuma Marwa guthie Nyeri ri ira aratigire ajia ri arajire mwaka wa kaigana mwaka wa 8 na wanyita na icio nicio indo iria igire taru Mount Kenya region ri nitugutwa tuthikanaga Uhuru wona bara iyo yathira ya nituririkanaga Uhuru ni atigire ajia bara iriko iyo no ndikena hau ri nindonaga hindi no kwari na mirurungano ya Gen Z andu magiriria kurehe meciria mau moragia atiriri andu a Kenya magiriria gweterera mwaka wa 8 niki niguo mahingirio ciraniro handu ha mutongoria akahingiria a Kenya ciraniro ciake cia campaign na muthenya wa mbere wa wabici nayo nigo ndakuria atiriri umuthi ri umire gwaku muci woka ogwo aruga woka guku no nginyo ngingirire ngari ukio jamu barabara-ini unine mathaa mere niguo kinya handu hariko ni mwana uri kuri waciarwo na agokira muthenya ungi akaria bebe kana agaciarwo agokira gathi na maguru henya mwitaga na githungu incubation period tari ugirora maundu macio mothe mekikire ri ona aria manathikiriria atongoria a hinya muno thiini wa thi aria manarikumaira maria mekire ri gutiriwekire na muthenya wa mbere ona Jesu niguo athi miaka 3 iria atigire ahunjia ri no nekete wa miaka 12 ni athite kanitha na akamenyeka ni mwana wa koguo no kuharirio haragirio kahinda kau gothe Roma ndiakirwo na muthenya umwe koguo ndungenda gutwira thirikari legacy yayo na miaka 2 kana miaka 3 at least miaka 5 ri ni agirwo kwajia kuonania hari undu ingika no ugitara andu othe manaruta maira ri acio ndakwira the greatest leader tuona kona kama Mount Kenya region ni Mwai wa Kibaki na akire super highway nake mwaka wa 7 ni rabiria wa super highway yo ndakite mbere-ini no ru mutongoria gikorwo ni one term heci ri agirikia ru term yake atari na legacy tondu one term ri ni mundu no ni aragia ndeto ciake ugokira ukehenia kanyoni kararaga githaka ni guririkana yagetagwo ke mugambo muchongi muno gakarara kinege na githaka gakanegera nyoni iria ingĩ na itirona toro ruci ni gokira gacuria ni muraiguire mugambo wa kore uri muthaka na gatinda gakibwa nyoni ndeki umuthi ri uria gukiaga tiko kuraraga na njogo ni oririe ugakia ri ndurume iki atia ndurume kiugo horo no wa Ngai uhoro wa one term kana two term ri wa mbere no wa Mwathani number 2 gwenda gukuria kiria kimwe arumia ya othe marugamite ri tanyonia mundurume umwe wina formula kana pathway ya kuruta William Samoei Ruto regathie nayo I challenge you regathie nayo negera negera ndo athikiriria regathire ndaria nake ri ithabu riake ni rihuthu anyitithania ikamba na Gikuyu kura cigana ikamba rina kura milioni 2.5 Gikuyu kina milioni 7 na ciothe kwa njaro iga ci mondo acoke therere mwena wa Rift Valley Maathai-ini uguo ici ingi cionganio maitika ma Baruya na Githii ikabu gia kihura awanyabura itie cokorire wacho mukiria nyumba cia mukorire mugunda akirima wa mbere ri kio kia mundu Rigathiri ni ngenaga muno twiruga ni athikagiriria ground no ground yake ri ni kienda guthikiriria selectively undu wa mbere akoni athikagiriria ground ri number 1 ambia twireka akwa presidential candidate akoni akwa presidential candidate ri that is one thing akoni akwiraga uguo na itugire wega andu maheani horo wa ma mundu arie miario ya ma hari ri tugaga Ruto ni ahenanagia ne kaga atia na itugukinya handu mundu ambie kurorwo maheni make na maheni manike maroneka hari mbere-ini na ndaria ri ni gonda ndu ndakinya hau ri mathikiririe ta mundu uraheana uhoro kumatara mathi makoraniria makuria na iria magute niguo twehutie uteti turehe utongoria tunaguo bururi ni uri atongoria ni uri athamaki na ni uri njamba
njamba nĩ aragia na hinya mũno makĩria na nĩ vetaraga thĩinĩ wa rũrĩrĩ na nĩ kũrĩ athamaki na nĩ kũrĩ itonga nĩguo mũndũ anyite njĩra ciake. Hĩndĩ ĩrĩa woka wĩra andũ a Mount Kenya region atĩ kura ciothe cia Mount Kenya nĩ niĩ ngauga kũrĩa igathiĩ, nĩ niĩ ngauga. Nĩ wamba ariganĩrwo kwĩna mũtongoria wĩtagwo Uhuru wa Kenyatta ena Jubilee tu a DCP. Ndĩrenda thwe magathura andũ othe nĩ mũgathurĩra nĩguo ndaigua ekũria Saturday. Ndamwĩra inyuothe mũgathurĩra njamba cia rũrĩrĩ na kĩama kĩa DCP. Koguo mũtongoria wĩtagwo Uhuru wa Kenyatta rĩ acio nao nĩ tũkonio nao na nĩ kura rũngũtũme na ndarĩ na atongoria mangĩthurĩka. Koguo andũ arĩa mangĩthurĩka rĩ no Rigathĩ wa Gachagua a DCP. Koguo Uhuru wa Kenyatta na Jubilee rĩ gũtirĩ ũndũ angĩmera na me mũng'ethanĩro ũmwe nake. Martha Karũa rĩ arĩ o hau ikaire hau. You know sometimes na reke tũheanage gĩtĩo tondũ ngĩra andũ a Mount Kenya region ndauga mũgathura kĩama gĩa DCP peke yake mwena Martha Karũa ena kĩama gĩake na Kenya getirwo ta rĩu rĩngĩ People's PLP People's Liberation Party People's Liberation Party ndũkũmũhe gĩtĩo mwĩnake ũrauga ndikanathurĩrwo na ũkaja kuga atĩrĩrĩ andũ othe makunyanĩrĩire. Koguo mũndũ ũrĩa wakunyanĩrĩire warĩ kwa Ruto rĩ no ũyũ ũtaretekanire na Rigathĩ rĩ koguo nake nĩ mũkunyanĩrĩri. Koguo kĩama gĩake rĩ no kĩo giki na wanyita ndeto ĩyo na ndĩracoka ongerera Raila hau atĩrĩrĩ na mũngĩona nĩ ndamũrehera mũndũ ũtagĩrĩire rĩ andũ aitũ twenda tuthuye atongoria ega rĩ mũkamũthura na wanyita ndeto ĩyo. Niĩ thiaga Laikipia ngarũgama na ũrore mũcemanio wakwa ira na ũrore Embu ndarĩ Mbere Friday nderire andũ a Mbere mwokĩra kũrĩa Betty Ward ndamerire mũthikĩrĩrie mũndũ wothe ũramũhe ũhoro mũthikĩrĩrie maremerirwo nĩ Uhuru nĩ President William Samoei Ruto mwokĩra mũthenya ũrĩa mũgokĩra rĩ mũkarora candidate ũrĩa mũgakorwo mũigĩirwo haha mũrore mũndũ wa UDA ahana atĩa mũmũinamanie mũmũige na mwena muone ũrĩa ahana mũrore wa DCP mũrore wa Jubilee ona mũngĩrora mũndũ wa ODM muone nĩwe wagĩrĩire rĩ nĩ ũngĩthiĩ amũtetere na mũrehe indo ciagĩrĩire rĩ mũkamũthura mũthure atongoria no yarauga atĩrĩrĩ mũgathurĩra andũ arĩa ngamũnengera wanyita ndeto ĩyo. Andũ acio arauga rĩ ndarauga atĩrĩrĩ we ndangĩhĩtia atĩ andũ arĩa akaneana rĩ nĩo o we watuthurĩire aya mekuo rĩ nĩwe wamoyaga guoko igũrũ athiĩ Nyĩrĩ akauga nĩ ũyũ athiĩ Kiambu akauga nĩ ũyũ nĩwe watuthurĩire aya mekuo agĩcoka akĩhĩtia othe akĩgwa othe agĩire I tondũ arĩa matigaire rĩ arĩ na D- kana I tondũ arĩa matigaire nake rĩ nĩ ta 15 rĩu na kũrĩ marĩ njĩra-inĩ marathiĩ o ũguo ugaga atĩ kũrĩ andũ me thirikari-inĩ marahũra mĩrango gwake rĩ ona ithuĩ kũrĩ andũ me gwake marahũra mĩrango gwitũ makiugaga magacoka rĩ. Koguo kura milioni 7 rĩ cia Mount Kenya region rĩ no ngĩcihingĩra mũhuko wake ndathikĩrĩria ground ugaga atĩrĩrĩ na nĩ thiaga ngaigua andũ a kanitha ngaigua andũ a thoko ngaigua levi maugaga mũndũ ũyũ witũ twendaga ahũre Ruto no angĩrũgama president rĩ tutikamũhe kura aca we ndauga marĩa njiguaga mauga nĩ mwega mũno wa kũhũra Ruto nĩ mwega mũno nĩ arĩ gĩthũri kĩega na nĩ atũhũraga Ruto no niĩ yakwa ndingĩmũhe angĩrũgama president. In short ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ono Uhuru rĩrĩa endetwo nĩ andũ ta maguta Mount Kenya region rĩ kũrĩ o Agĩkũyũ mahire Raila Mwai wa Kibaki arũgamĩte rĩ kũrĩ o Agĩkũyũ mahire Raila na Raila no kwaheirwo kĩama kĩa ODM no kĩahetwo Mount Kenya andũ kwarĩ MP ya ODM ta Mbũrũ wa Mbũri na kũrĩa Igembe no gwathurĩtwo ODM hĩndĩ ya Kibaki athuragwo rĩ Ford Kenya Kĩraitu nĩ athurĩtwo Ford Kenya ya mũndũ wĩtagwo Odinga na mũthee Odinga na Kibaki nĩ arũgamĩte rĩ no ahetwo kura Mount Kenya region. Koguo kwĩra andũ a Mount Kenya region atĩ kura ciothe milioni 7 njikĩtie mũhuko ona rĩita rĩa mũico rĩ na nĩrĩo kũrakanĩte ta mwaki rĩ na mahũrĩte Uhuru mamũhũrĩte rĩ kĩa mũico mũndũ wĩtagwo Raila Odinga no agĩire 1.4 million vote. Kũreke twĩra andũ ũhoro wa ma mere nĩ ũkũgeria gwetha kura wa kerĩ ĩra andũ nĩ amakarũgama mere werĩ ndũkarũgama 2022 na ndũngĩrũgama 2032 gĩthurano kĩrĩa Rigathĩ angĩrũgama next ni 2034 no kamũri ũguo rita rĩngĩ oka kĩrĩa 2034 angĩkorwo nĩ gũgakorwo na gĩthurano 2034 akona gĩthurano rĩ ũguo no gĩthurano gĩgakorwo gĩ 2037 nĩ rwangĩrũgama 2037 na ningĩ nĩ areke thoko rĩ andũ othe mendie matumbĩ mao na mendie indo ciao tondũ rĩrĩ thoko ĩno ya kura rĩ thoko ya mũndũ wothe reke Mwangi wa Kĩũnjũ rĩ aye koyo nĩ andũ akura nĩ andũ a Laikipia tondũ a Laikipia nĩo manjũĩ mũno
manjwe gukira Rigathi areke andå Laikipia mathie macagũre niĩ na mũndũ ũcio ũngĩ akarehe maturore ithuothe na marore wĩra tũngĩruta wenda kũnjĩra thurĩtwo maita mana ngatuĩka minister miaka 5 ngatuĩka assistant minister miaka 10 ngatuĩka chairman wa parastatal kahinda-inĩ gaka gothe gũtarĩ ũndũ njũĩ ati andũ Laikipia nĩ akĩgu mũno magathura rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ rĩa kana na nginya rĩu rĩ matiũĩ kĩrĩa gĩatũmire mathure hĩndĩ ĩngĩ kila tungika no kũmahe gĩtĩo nĩ gũtũheana gĩtĩo kĩu gĩothe rĩ oke endie thoko yake thĩinĩ wa Laikipia na nĩ tũramũkaribisha oke endie arĩkia kwendia athiĩ rĩ tucoke na ithuĩ twendie citũ o kũu matũra-inĩ macio koguo ũhoro ũcio rĩ number 1 7 million itigaikio ciothe cigaikio 80% of that vote vote yo rĩ no ĩkagayanwo na korwo ndakarũgama rĩ na ningĩ ihenya rĩ twĩ narĩo rĩ nĩ mũĩ kwa augire ihenya-inĩ rĩ riunaga gĩkwa yotha na mwaki wa kana mũno nĩ wĩtunyaga nyama thabarĩ ĩno tũrathiĩ rĩ andũ aitũ no marĩ matũra nĩ mathikagĩrĩria nĩ wanyita tigana tũtũ twĩhũraga own goal rĩu ndĩronire twathiĩ wĩtima maũndũ marĩa mathire na mbere ũkona nĩ twacoka thutha harĩ na mũno makĩria na nĩ tũrathiĩte na mbere tigana own goal citũ rĩmwe rĩ tũgathiĩ twĩka maũndũ makoneka matinoka wega hau nĩ twateretha hanini na harĩ hangĩ competition wona yagĩa wega na nĩ kũgĩa micemanio yitwo DCP ete mucemanio Kalonzo ete mucemanio Matiang'i ete mucemanio na wa mbere ri guti micemanio mundu areta hangi kahinda-inĩ gaka twĩ nawe ri kura cia Kalonzo ri 2.5 ri matire maikia more than 1.5 na gutingi akorwo nacio Kalonzo agathiũrũka ahore 1.5 kura jino tũngĩneana milioni 3 kuri Kalonzo ri that is 4.5 million votes ici ingĩ ciatigara milioni rĩ tu-assume ciarĩ milioni 21 ndio tũraikirie kura ona korona cio rĩ nĩ ciatigara milioni 16 million itarĩ iraikio ĩno atarĩ irĩkuo 16 million ũngĩuta 4.5 rĩ hena 16 million ile harĩa traditionally ona rĩrĩa Mũgĩkũyũ agĩte kũhe Raila kura na ĩmwe tũmũcindana kuna ngiri magana maigana ĩtwa njĩkũnjũga might Mũgĩkũyũ agĩte kũhe Raila kura Kibaki President Kibaki acindire na Raila kura ngiri magana merĩ mũndũ wĩtagwo Uhuru wa Kenyatta rita rĩa mbere acindire Raila na kura ngiri magana merĩ mũndũ wĩtagwo President Ruto Uhuru rita rĩa gatatũ acindire Raila na kura ngiri magana merĩ rita rĩa kana rĩrĩ rĩrarĩ ho aracindire Raila na kura ngiri magana kwa gĩthurano gĩa Kenya rĩ gĩkoragwo gĩtiganĩte na kura ngiri magana merĩ Mũgĩkũyũ aigĩtie mwena ũrĩa araikia na kabira ingĩ cigĩtie mwena ũrĩa ireka atĩa iraikia mathabu maya mareka rĩ ũndũ wa mbere rĩ na ndĩroririe hĩndĩ ĩngĩ ndirarikana nĩ ndĩroririe arũme aka nĩo magũcinda Ruto Matiang'i rĩ ndamonire auma mũrĩmo agĩũka Gĩthii agĩka mũcemanio mũthenya ũmwe mĩcemanio 3 anogera hau rĩ ahũma rĩ after mĩeri 7 ngĩmwona Kiambu kanitha-inĩ agĩthiĩ toro rĩngĩ rĩu ndĩramũiguire nĩ auma handũ hake mwaka ũmwe kuma rĩu nĩ arũgama gĩthurano rĩ nyonie mĩcemanio ĩkĩte igana number 2 tiga ikamba-inĩ rĩ nyonie handũ rĩrona Kalonzo Musyoka agĩka mũcemanio North Eastern ekĩte igana rĩu ekĩte igana Rift Valley ekĩte igana Nyanza ya ekĩte igana Nairobi ekĩte igana Mount Kenya Kalonzo ekĩte igana tiga nĩ gũthiũrũka ikamba-inĩ mũndũ ũyũ wa nyũmba witũ rĩ aĩrabu wa Mũnyoro rĩ ũnyonie mĩcemanio ĩrekĩte ũnyonie kuma rĩrĩa aumire gĩtĩ kĩa deputy president akĩanjia kũhũrana rĩ ekĩte mĩcemanio igana ja Mount Kenya region na tiga ja Mount Kenya region ona Mount Kenya region rĩ no tũmĩtare na ciara ĩrĩa ekĩte my friend na nĩguo njĩra andũ aitũ marore mathabu tu peke yake na tũrore wacira wa mwego ũcio ta mũru nĩguo Kibaki acinde gĩthurano kĩa president Mwai wa Kibaki arũgamĩte 1992 akagwa na agathiũrũrũka Kenya na arata Kibaki nĩ arĩ na arata no mũiguaga Nyanza no mũiguaga ikamba-inĩ na Mũnyau no mũiguaga ikamba-inĩ Maathai na Parashina etagwo para somebody no mũiguaga Nyamweya kũrĩa Gĩthii Kibaki arĩ na arata akĩgwa rĩa mbere athiũrũkĩte bũrũri agĩũka rĩa kerĩ akĩgwa athiũrũkĩte bũrũri nĩguo Kibaki okiacinde rĩ arĩ na force ya Raila wathiũrũkĩte bũrũri wothe na Kibaki agathiũrũka bũrũri wothe macindire thutha wa mĩaka 15 Uhuru wa Kenyatta rĩ
niguo kiacinde ri ambite akarugama ria mbere anyitirirwo ni thirikari ya Kanu agathiurukio ni Moi anyitite na andu a Moi system cia Moi bururi mugima akigwa agicoka Moi akimwe gite kia local government ri niyo yari na makansora mahindio akineo system ya thirikari yothe ati Uhuru ni agiathire Turukana etero county government yothe county council netero municipality ciothe akineo atongoria a grassroots nake agituma agithiuruka bururi wothe niguo kiacinde ri ari na Ruto athiurukite bururi wa Kenya agietha gite kia president magitunga na andu eri uyu ni agwethaga gite kia president no ungi ni agwethaga Uhuru ugerete maita meri akigwaga no Uhuru athiurukite hindi ya no banana hindi ya no athiurukite bururi maita maigana matatu ayuka agicinda aya ituri you know this is a logic aya ituri last election nigo thia tutaina ihenya ri Uhuru ri githurano kiu gikirathirire ri Ruto augaga marahitania na Uhuru na kimwita tangatanga etaga Uhuru tangatanga niki tondu Uhuru miaka iri ya mbere tu athiurukite Kenya Ruto athiurukite Kenya deputy president makene maita mugwanja Uhuru ri athiurukite gutiri gicagi kia Mount Kenya region irute Mount Kenya region ni gicagi kiriko Ruto atoi miaka 5 ya mbere deputy ni gicagi kiriko Ruto atacokete miaka 5 ni gicagi kiriko Kenya Ruto atathiurukite maita mugwanja maita 10 miaka 3 ya mbere kaida katurari na inyuire ni kuruto atathiurukite president Ruto ri aitharanetie bururi wothe agari gicagi yothe akahoya kura good aito matire maranjia rora Raila akoragwo miaka ajegia githurano giake mwaka iri yathira agathiuruka bururi mugima Raila ukamuigwa ri Turukana ari Wajia ari Eldoret ari kura kungi guothe agetuma wira nari na andu ake kundu guothe kura kurathi andu ya maruga ni magacinda Ruto ri mathiurukite bururi maita maigana individually or collectively mari othe ri mari marathiuruka Kenya nginya nuthu mari othe ri nuri urauma gwake mucii agetwara haraja na agechokia good godaga ndakuhe ihinda withiranie point iyo nigetha with the same zeal ututaririe mathabu ni kiama kiriku president William Ruto agiringa tha ici acagurwo tamu ya keri oriri aronekana ta ehereirwo makiria ni kiria kiari gitugi giake gioteti ni giturwa kiriku president William Ruto angiona atari na Mount Kenya opinion horera nona twacokereria tondu hau tureto ni ithabu ririku ni kiama kiriku president William Ruto angika ekuringa tha ici ndina kio ya moko-ini bas ni wona twacokereria ndugathi haraya tabarira-ini ya Kirithindi Paul Waiganjo mwaka wa 2026 ni wakuwe wakuigithia mbeca ciaku handu cingiciara ona ihenya nyahuru twina broti cia thogora wa 250 deposit ni 50 nayo balance urihe na mieri 6 na ni hamwe na marihi ma title fee twina mega open day mweri 7 mweri wa 3 mwaka uyu wa 2026 oho twina ngondo kundu gugwitwo Juja Farm Kamakis Jos Kamala Nyeri Shaka Mai Mahio Murang'a ona matu kwa uhoro makeria horathimo namba 0721077077 kana utoshere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Mareto kuharireirie Kirirembe thaa 3 Nikapigiwa simu na mwenzangu ananiambia ati Sherida ameshutiwa. Sasa Sherida akishutiwa nikamuliza ameanguka kwa mafuta ama ameshutiwa aje? Amepigwa na mawe. Ati amepigwa na bunduki. Aikari ahuruma kururungana magitetia kuragwo kwa murutwo ni borithi. Ruto ameuza watoto wetu 200,000. Wamepelekwa na hawajakuwa trained kama askari. Wamepelekwa kwa vita. Wanauawa huko kama kuku. Tubadilishe nchi yetu, tutoe uongozi
bora kwa nchi yetu, sababu shida ile tuko nayo saa hii, watoto wako nyumbani, viongozi wa serikali wanatudanganya wananchi. Gachagua kuga ndama cia mũng'ethanĩro nĩ njarire wega. Nĩ tũrarora ũkũria ũrĩa ũkĩte na mũthiũrũrũko wa barabara ya Marua. Arĩmi a makadamia kaunti-inĩ ya Kirinyaga kwĩitũrũra. Ihĩndĩ rĩu nĩ karĩ tũberegeco tũmwe twa beregeco gatwathi twatheca spinal cord. Iyo nĩ direct spinal cord injury. Wetuire kairitu ici nĩ ngwĩrĩ kũrekĩra na wakũrire. Kodachikire ate. Wetua kairitu mũndũ wĩna ciana inya ũretwa kairitu. Utaki kũrĩmĩra. Hasa tũharĩire twĩgĩtĩire. Nĩũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na broti iroima ciringi 370. Lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku broti na 10% only, balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na broti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No marĩ na broti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na Mae Mahio. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. Githomo nikio kindu kiria kia bata mwana agigwatira na nikio mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro okite na mubango wa Kiharu Masomo Bora Program haria o murutwo wothe wa thukuru ya day school arirehaga ciringi 500 o tamu, ciringi 500 na kaheagwo ranji. Na oho mubango uyu ni uriteithagiriria hari waki-ini wa irathi, laboratories ona kugura mabuku ma guthomithia ciana citu. Rekei tuhe mwana o wothe kanya ga kwigwatira githomo tondu nikio muthingi muturire-ini. Nitunyorokie githomo na Ndindi Nyoro. Muriega ithuota top kia ni turamucokeria ngatho nundu wa gutwarana na ithuo miaka iyo yothe na guthina mbere na gutwihoka na riu turamwendithĩrie mwaka mweru mwega uihoirwo ni irathimo cia Ngai. Ni gukorwo ndina experience nene muno wendia-ini wa migunda. Top Care ni tuhotete kwenderia andu aingi muno migunda genuine, tukamahe title deed aingi magaka na nokuo maraikara. Oho ni tukuririkanagia ati ugitua matua ma kuigithia ugie na ubashiriri munene muno tondu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu. Twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395. Tuhurire thimo o riu 0708 000 999. Good, nitwacokereria na ikerekaria muthiaria tabarira ya Kiririmbi. No mbere ya mheshimiwa atucoreire mathabu ma kiama gia President William Ruto ri he miario arari nayo kuria mwena wa mbere muthenya wa ira. Reke twambe tumithikiririe mbere ya tukite hari maundu macio mangi. Kama ile mruru atatolewa na hawa ine, naona wanatembea hawa waine, mtafute wengine wa kumtoa, lakini si hawa watu. Ateruka kuru ni Gachagua na Kalonzo na Matiang'i othe gutire mundu ngeruta hae tware haria ritho-ini yoro. Aya turare haha mbere turarikana Kenya akira mwaki marauga muthende ndangĩcinda ati mbere nĩ kũndũ kamonera kĩa mũjũtũra macinda marauga nĩ maiywo. Rĩu reke ngũrie, angĩkorwo marairwo maitho mothe marorete ũguo rĩ, ĩrĩa maitho matagakorwo makĩona na hau mbere Mwesh kiama tikuya kura.
ndakoria atiriri umuthi uyu turari mbere na ndo makiuga ithurano ciri kuo ri nicio ikwamua kana President William Ruto ni agacida kana ndaracida na twambe twitikire atiriri ithurano cirari turari at our lowest haria riu gukoragwo maundu mothe akuyo hane Ayubu ng'ombe ni ciathira nguku ni ciathira ngamera ni ciathira tugithie githurano kia Maraba tugithie mbere na ithurano iria cio irari ku ciothe ri ite ithathatu cia MPs ri ni hinde kiama kia UDA na Kenya Kwanza turari the lowest guti mundu ngerekirie Maraba no tucinde giti turacida haria icio irarugamite ri inya iracindwo ni UDA na igiri irathi na ODM na nä å kå igua nginya atongoria makiuga må ndå acinda gä ndä kä a MCA na kä rä a kä ngä nä wenda kå hå ra ä kuga må no na tå racindire na tå reharä ria itä na nä guo ndigate kä rä a njä ra mwä rä wega rä hä ndä ä yo no tå rarä at our lowest twathiä mbere rä gå ti må ndå tå rarä mbere å ririkane mbere na rä ngä njugire ngorä ngacira wa mwega å cirå ta akä andå othe maroä twathiä mbere rä tå kahå rwo 10-0 kuu niko kiama kia DP kire tongorio ni Justin Muturi arane otigiti kuu niko mutongoria wa kiama kia Bas witagwo Rene Kifuti akoragwo kuu mbere yo utwari horo yo north niko Muturi ari MP niko Rene Kifuti ari MP niko athuritwo senator kuu theinie na niko Rigathi ari kuo makiria ma kiumia kigima othe magithi makihandwa acio mbere horo andu a mbere magithie githurano-ini andu a Muturi mari kuo kwirorera githurano andu a Rigathi mari kuo andu a Kifuti mari kuo observers mari kuo kura igikio na igitarwo metha iguru na tugicinda na githurano kiu ni ndaugaga ona kotwa ida 30% 40% ri no tungiageretie tukiwa macinda makiuga ni maiywo niguo ndirakimuragia atiriri ungikorwo waiywo uraiywo we gwaku nyumba iroreire eta ni magician Ruto must be a magician. Era tuonaga twitwana tunini ukero magician yagoka chi kabura kataburo gakati na ki ukonio kindo ni giathie. Aikoro no mauge ni maiywo ebure. Kiu ni kirira oria ri. Na andu aya gutire matiga konagia ndo kuromera kura North Eastern. Udaje unu ndo wake. Umuthi ukirora ri ODM ni era koragwo North Eastern. The whole province. Na makoragwo thirikari nuthu na opposition magathie ni undu wa Raila. Andu acio othe ri opinion poll ni rekirwo iro ya muico rekirwo yeko ri opinion igiri ciekitwo ri Ruto ena 75-80% North Eastern wanyita wathie coast ri warikia haha Sibahiru ri harena ikambari iganona ri Mombasa town population iyo ri ho ri urariganirwo kwina Tana River kure rugongo North Hall na niyo wega kwa advantage ni imwe Dari Minister Devolution na special programs. These special programs iri daheanirie Kenya ngima ndio kwari na kiangazi 97. Fururi wakanite mwaki nini Dari Minister. Daheanirie irio ciothe na agika campaign hindi yo toniro huru athura gori yakeri. Na ahete wira wa 23 counties aso. Nicio daheanaga irio guti handu itoi. Good. Kweno the hall uikuruke ukinya Gariseni urugiria ha Madodo. Ogima Kibish oikorokete okiorekeria Siriko kuri irio ciothe ri atire na handu magakona mwikie na mundu akumarugamaira nginya kura nanyita horo ci wothe aikoro campaign matire mareka ngakimuria atiriri mwarira ni hamwe na andu akurugamirira kura kura mutare mukauga atia kindu kira ndiramoria ningi ni kumuhigia ngamera atiriri maje gwetha agent tene matikana uge ni maiywo matikare haro thiini wa bururi incho no anyita ga ndanyita haha matikana tume bururi urogo makiuga ni maiywo tono matima akwagisha ni magucindite na njira nguhiri no giki kia mbere muhesh maragitwirire gitiagirire kuhuthirwo kurora meciria ma kirima meha tondu wa complexity ya uteti wa mbere wa uteti wa mihiriga let's get there wacoka kerwo atiriri giti giki ona ni kugura muragurire na murakigurire mbeca nyingi muno hakuhe bilioni ngima takenjuria atiriri na ndikuri na uru andu itu mujohere ndoria kiura kiu no auga rutire na bilioni ingi 200 makugura jime 200 ayiko turonire bilioni imwe no nginya yuri cire kiu ciothe
tondu riu ni kuga atiriri werera kuheana justification ni kugura turagurire giti hingo ciothe mundu ari gucindwo ri auga kura ni kuiyo cieka atia ndire ndaigua muteti ono muchinditwo akauga gicirano gitinaiywo ndire na muteti ono muchinditwo akaga kuheana reason ona Raila auga mathalu kumahinguru hingo ciothe githiro ni gieka atia akauga warigunwa kura urauga warinunua kura na githiro ni githire na wanyita ndeto yo factor ile itumaga ithurano gicindano ni cigana factors toya ni horo ama ithurano gicindana gwatia kindu kia mbere ni community ni tribal ya keri ni charisma ya mutongoria na energy ya guthie no wanyita ya gatatu ni becha ha turiri ni andu igana mena becha gutengera bururi wothe wa Kenya marikie atwacindana nao akirio tene muhe ne igana mena energy ya Ruto. I want mundu ina energy ya kumachi Ruto wauga ni tene kairu tigiti miaka mieri igana 17 months eni ndakuria tiriri umuthiri wite gavana amati wa Kiambu wa Matagia wite Kabogo aha wite Moses Kuria wite mundu anaroga magite gia Kiambu akwire akuvatara mieri igana aithirani chegi cia Kiambu 60 umuthi wite governor wa Nyeri umuria ravatara mieri igana guthiururuka wite Kang'ata haha wa Murang'a umuri weka campaign ya Murang'a aravatara mieri igana wite Mwangi wa Kiunjuri hindi wengi araroga magite kia governor Laikipia umurie mieri ira aravatara guthiururuka Laikipia uguo niguo ayo gite kia governor giki ni gite kia president kirethwo na andu ni matige guthaka matige guthaka ni ronda korwo presidential campaigns ndakwira 1997 ndari na 23 counties kia mwicho ikinaro 11 thiururuke ndekire micemanio 467 na micemanio ndamiekire na mieri mugwanja 467 rallies na ndekaga muthenya umwe micemanio between 4 and 6 na era kumenya no njiki oguo ri uria ndora Laikipia ni ndikaga micemanio 3 muthenya ndikaga micemanio between 5 and 8 in a single day ni gudiki campaign ciakwa andu aya ndira ukwira 17 months ona magiokera matingithie quarter ya bururi wa Kenya 17 months they already late ni acherere iyo ngoro ni mapite kura ciao uguo ndakwira even county cia Mount Kenya county cia Eastern ikambaini na county cia kugatiriri we ni wandigira kura kungi no turaruira gwaku bedroom you know what I'm trying to say weri no wa decide weri haro ya kukuruira gwaku nyumba no kuja compound ri no turuira kuguguo we tekera tukukore nyumba turuira gwaku nyumba ayikoro Kalonzo Matiang'i na Rigathi na timu yake ya Wamarwa matikumera mathiuruke bururi wa Kenya na rekende mahe a piece of advice akoro matiweka between 4 to 6 rallies a day kumo from today no go example ya hidi ya Mwai wa Kibaki gutigeire mieri mugwanja ri ithurano giikwo ri ya keri ya kia mbere kia 98 twathire ni mutukiurania State House hau tuikarire metha-ini ngiuria kiuria kiu ngire tuikarite metha-ini ri na opposition ni mathiuruka Kenya itiro twarikia orange banana na kire na orange opposition yacokire githiuruka Kenya Raila magithiuruka Kenya maita makui mana ngiuria kiuria tondu ni mathiuruka maita mana ri ithu tugathiuruka ri na no niro gwathire 98 twi metha-ini gukirwo muchoke Tuesday next week it was on a Thursday tuke na formula ura tuguthiuruka Kenya turikite andu aya githurano gitigiti mieri 8 I'm telling you twathire ni onde campaign cia twika Nyachai atongorie no uyu ware wa Mombasa wakuire neguri kana rito yake na atongorie yake tukiwa Mukisa Kitui atongorie mwana uri ungi tukiuga Yusuf Haji atongorie mwana uri ungi tukiga timu 8 teams twathire mieri 4 tutwathiuruka Kenya aginya Martha Karua Martha umuria uka ugundiraria kana horo wa makana maheni kuria Jogo House hau twari gitine ari hau mucemani-ini ucio tukirania tuguthiuruka Kenya onake tukimwaira kiria gutongoria tukiuga kiria tutongoria mwana uri ungi wothe because you are desperate tuna president na nithu twi thirikari-ini na niturigirwo atuguthiuruka thiini wa bururi matire na thirikari
matire na energy reke nyambe gucokere ringi matire na energy ona matire na wiru tondu mundu ena wiru ri matiangi no agiukire muthenya mwe kamicemani umwe agathia agakoma ciumia ithatu agoka geko riu te umuthi turamona mauma kina ngofu matinda Nyandarua riu ungimakora akorwo kuri unyuaga njohi anywete akareo rogi hoyaga riu ayu ni wamekite undu munya wona nyamuno makiria my friend ndira kumera atiriri akwo ni mwenda gucindana na ithuiri majige kamicemanio ina itano o muthenya the next 17 months. Good. Tugucoraga ithabu ihenya ithabu ria uria Ruto angihotana tamu ya keri ni wamuhe North Eastern wamuhe Coast ni kukungira muhe North Eastern no shiro wega kuwa ri wike Coast ari akwi that almost 60% ari wike ugithi Nyanza ri umuthi uri no thirukite Nyanza ni athiurukangite angi ni mathiurukite niko kwa Matiangi ni mathiurukite Nyanza mathiurukite Ruto ni athiurukite ndukariganire kindu kingi kimwe kanua kwiragwo gutiri kindu kiuruta kanua gaku kira kirauma thiini wakio kuri andu mataka heana kura ciao kuri andu amwe ni miarira manaria hindero irarwara ri miarira yaumire kanua-ini ka mutongoria wa DCP ri augire ate wetu bacteria na ti virus oragera ira kuri andu Nyanza matagatwohera ginya mwe ko included ni miario yitu ira umina na kanwa gaitu kuri andu generally atikura yao kuria turi matigeikia kavira icige as long as ni mwe koyo kuri andu ngimatuthuire oro uguo gikuyu ni turi athure muno ndu wa kuingihana ki na ki ugitu ri turi athure ni andu ayangi muno makiria matukoro matuthurite kuri andu matagaikia kura to ni mwe koyo we kambi-ini wenge no anyita leto yo uthi Nyanza uthi western ri ni haro ya korore ku thiini Rift Valley ri mutongoria wa bururi ri agikura rakora na kuma 60-70% nicio arakora nacio uke Nairobi ni haro gakorwo Nairobi kana tiguo thiini wa Central ri gugakorwo haro juria niki tukirutite wira we have done our work na no wega kwihenagia rimwe ragurire kanyoni karake inagira ithe ni ndio maudu kinya region ithe ro ikibe matirere kipia ati ni ugoka wira ndwara ikipia o uguo tu ati mutigathure kiujuri full stop ni magakuria kiuria kiujuri araturehera mai araturehera thitima araturehera mai na ugo rutikamuthure ure tuthure u 2022 ri andu o acio makiraga atongoria matiriaga barabara na magithura na makinandu makiinuka na andu acio magithura na victim na bembo na andu acio magithura andu acio ri mari ku kiri for example reke ne Nyandarua Nyandarua andu acio mari okuo na magithura kwenya na Jubilee mari okuo magithura kiaraho na Jubilee umuthi ugicoka Nyandarua ri ikatugikorwa kwa saru ni ne thiaga muno jikagia ndia muti taru ngera kuga kuria kuyuka kata kwena DCP riu muno ri ta Nyandarua tuge kia mbere wina ma andu akina ngofu matigathura thuku wa kwenya to nemero ni DCP wina ma andu akuria kwa mushira oro Jororok ni makaguthura mushira to nemero ati mushira ti mwega ni mundu woka na kuwo uguo na matire mamwona no mautagira wira moge matika muthura andu akiaraho no mae guthura na tondu nemero kiaraho ti mwega andu ajafi-ini ri taru ndironire mwanake etagwo Kung'oni araumire kwa DCP na niwe ndirona makivigana na Wanjiku wa muhia ati andu acio kuria wa Njohi ri mwanake cio mathurite maita meri ri mauge matingi muthura ringi to ni raumire DCP eto ni raumire ati matiko muthura riu ko mara muthura ni DCP matira muthura ni cigo ciake you know he maundu mo mukwirago tika kwihenia na reke twirage ngoro citu horo ama witu Laikipia ri andu Laikipia Jane Kagiri ari hau ni moyero amurutire na urata marutire oke mereru tondu Jane tondu ndiendete Jane Kagiri ndauga inuke munjikiririo yo wathi Nyeri town ri ni wakora DMM nari angi othe ati uge mundu wa Nyeri ndageciria agathikiririo kamwira umurehere mundu tangimuruta haha amutware hari hangi no kieni 2022 muheci mugite horo akanini makirire kanini uguo kiriaga barabara wira ore wothe kanini kega ruti uri uri ukiaga umuthi ri tukiaga rucio dynamics ya siasa ri tuli kuongea ithuĩ ndagĩka ĩno number 1
we are so experienced ndukariganirwo tari jiguaga mutongoria DCP akiuga nyine ndarehire kura kone mwetagwo William Samuel Ruto the fact na wetha ithe ndio na thaka yakwa ona icio ingi tuthakire tondu wina cio tugithie kaburi kana turathio tuthakire ndigathie gachegwa akiuga nie ewe mwenyewe interview ciake aheo atuika deputy president akiuga uria chokeire William Samuel Ruto ngatho muno makiria tondu we gutiri mundu wa Moi Mount Kenya region miaka ina mithiru gutiri mundu wa Moi ni hindi mara ati 4 years gutiri mundu rajoi Mount Kenya region na riu ri mwaka umwe tu ri andu ni majoi Mount Kenya region we mwenyewe agoka kauga we mwenyewe William Samuel Ruto anoka witu 2014 anoka witu 2017 anoka witu 2020 na riu no kalita ringi riu deputy president agachoka karugama agatwira ndoi deputy president ndoi Ruto hau mbere-ini uratenda kuga ri mbere ri twathi twetwo gutingithura no mbere o wagu kuria kwenda dynamics mbere ri ebuni ya constituency inya mbere north mbere south Runyenjes na Manyata koguo the ungithie ri andu a Manyata ri mena mukunji au ni mogane makumuthura niki kuria kungi wathie ri kare bari oku na kare bari na kura ciake makauga barire oka gukura ni ciora ciothe barire ndarendeka barire arari kuo kurathurano iyo ni Embu wathie Tharaka ri constituency ni ithatu women epu akuni na women epu ni ana women epu na TSP aya gethe mari uda umuthe na gikoro kidiki gutiri undu wa iri urenda kuga andu acio Tharaka magokira mauge mwana te ona na mai icio ni kura ingi icio ni itinginya uthie Meru traditionally hindi ya Kibaki andu a Meru hari ite ciao mugwanja ithatu maheanire kwa opposition makia Kibaki ithano ungithira orete nginya ndagika ino ri hari ite ciao inyanya ri ona riu inya cie guti mundu nacio inya nicio ciena uda maikagia kura ciao ora marenda independently kugoti mundu no mogiwa ni agacida ite icio ciothe ora cikairio muthi uyu Laikipia ri tuikagia ito independently Laikipia mana wira murithi governor na independent Nitare mathurete na TSP Laikipia East magathura Laikipia North Sara Kolere na gikuni 50% makamuthura na Jubilee county cia Mount Kenya wacirora ri ite ici nginya ratindaga gitwira ni aka ya ni ite 50 cia guthie gwitetera kwi uri ogoka thirikari-ini ona kinaugaga augaga arenda ite agathie gwitetera no thirikari-ini asa augaga arenda hinya ta wa Raila Odinga hinya ta wa Raila Odinga ngamuririkania Raila Odinga na hinya wake ri MP ake no maragurirwo ero ira maitho uguo akarozona kira kingi uguo andu no mathuro na DCP makagurwo andu acio ri magathie thirikari marore kuria marenda guthie na wira marenda kuruta na ningi icio 50 ri no nyende gutarirwo kuria ikauma ito ro nigurutie kwenagia na ngoro it will be a war right now twina ambition una ithui ni kureto di siasa miaka yothe kureto di siasa na ndinora kathie kwira andu akwa Laikipia na wira andu aku Nyandarua uri ongerenda wake Kiambu na rangi na kurathi na mbere na ningi ri mbia ndio na kwiragwo thie ithuire mumianiriri tiuri uri kihinga uyu ni atwanirire tene muno makiria time tu nayo ya gwika atia ya guthoreka maundu maitu mothe ungirora na nilikwenda tuthi ringi turia turuka kurora mabarabara marako project ira kuna ni wetikirwo nawe project ira ko thini wa Mount Kenya region ri mune ari cokorio atiriri ni ithue kana niwe you get turie niwe kana ni ithue good sorry umuthi utikwariria horo wothi wa na mbere na ni ngwendaga muno ona gutuika tugwetha onogo ni sekondi data tukirikia cia tafarira cio thi wa na mbere ni wahe William Ruto icigo icio ciothe no mundu no heyuria atiriri hari inyue aria mwe na President William Ruto kahinda-ini gaka ithenya ria nyuniririku tondu turona o akiuha andu a ODM andu a kabira iria ingi andu a icigo iria ingi inyue kiama gia TSP kwa muhiano niki approachetwo ni Ruto nikihetwo offer kana turathie githurano-ini o ria twathire 2022 tukirwa ati tutari na mubango 2022 ri twaugire nie Martha Karua Moses Kuria arage twari cia manini ri tugite mbere atuthite thirikari ni ya Kenya Kwanza tuonio kira gitu niki na tukinea na 10 point agenda ile tugite no ginya twambe tuonio ura thirikari kira tukaneyo na kira tukainuka nakio ligathia kiugo marenda guthie o uguo buri akiuga ithuĩ watu nengera migate na muchere ithuĩ twahuna munene ni Yesa na akiuga we mwenyewe ri ni officer imi have been a district officer munene ndike gukararia ndiugaga nie Yesa
na nyamå icio gatåhåragä ra rä mwe tå kona akiuga nä yesa kia må ico rä yesa rä yarehe mathirä make wiki na ndä regwakä ra mahätanä na må nene tondå nä njätagä ra akauga atä rä rä ahä tä irio atä na ithuä twahä tä irio atä atuonie maå ndå macio merä å må thä rä tå gä thiä gä thurano gä kä kä roka rä tå tirä andå akä guo na hanini twaikara thä ithuä rä nä twä te må nene wega må no makä ria nä twä nä rathiä gwetha kura nakora kå gä guothe thiä wethe kura citå tå kaigä ra metha igå rå na ithuä twä na irreducible minimum iria tugä te na ithuä rä no nginya twakona maå ndå marä kå maitå haha metha igå rå ä no na hä tä ä gwakinya rä arä a nä wahoi ODM reke marogarå ge mathiä korwo guothe marathiä kä amå njä rå kamera mwarege kura cigana wambe å thikarä rie må ä kå nä å kaingä ria Ruto må ä kå nä å kaingä ria Ruto akamå ingä ria atä tå gä aikia kura citå å rä twä kä irie Raila rä 3.6 million munengere Matiang'i kana Kalonzo 1.4 million tunengere William Ruto githurano icira ona kura 200,000 thirukina wa kura 200,000 ni kura ikaihũria 200,000 ni kura ikaihũria 200,000 end of the day ri ona gũkorwo Ruto athũrĩtwo ta maũndũ kinya region ri no tũgakinya kura citu milioni 1 ti region nyingĩ igakinya kũheana milioni 1.5 so as you speak kura cia Raila ri ara Jaruo na Kĩrĩ magaikia kitu 1.6 1.4 maũndũ kinya region no tũgaikia 1.6 1.4 kwa the game ni 0-0 wathi no thi kiria Western ri magaikio kura ta icio 1.4 1.6 the game is 0 wathi kũcina kora kũgĩ guothe so kia mũico mwĩkũ agakorwo arĩ thirikari-inĩ gatagati na hatirĩ thirikari ĩgakũ Kenya oria machinda mwĩkũ arĩ koragwo arĩ gatagati-inĩ tuikaire hau thĩinĩ hinya witũ nĩguo gũtũnyitithania wega makĩria no kairĩ-inĩ gaka rĩ tũrũĩte mũno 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 na nĩ ngwĩrire rĩngĩ haro ici rĩ na niĩ nĩ njĩrĩte andũ akwa ira ndĩrarĩ mũcemanio harĩa Gathĩngĩ ndĩrera andũ a Majengo na andũ a Sweet Waters wona mũndũ woka rĩ mũkaumagĩra na nĩ ndĩmaheaga ranji mũthenya ũcio watarĩ ndaigua DCP nĩ roka nĩ ngamagũrĩra ranji ĩni wenda kũrũgamĩrĩra mĩcemanio yene ndigamenye ngamatũmĩra anake hau ta 1,000 guo na atumia na kĩ mathi magathikĩrĩrie tondũ nĩ wega make gĩthurano kĩao maiguĩte no ũndũ no ũmwe tu ũkĩhoyania ũhoro waku ũrenda gũtwĩkĩra andũ a Laikipia ũrĩa ũgatwĩkĩra na ũrĩa ũtwĩkĩire na ndũkarumane ũinũke hoya kura ũinũke no ndũgĩũka na Nyuki Town ũrũgame hau handũ wĩra ndũ yiki ũrĩa kamera rĩ ũke kuga kĩũnjũrĩ ũgekaga ũga wĩra waku nĩ ũcio handũ ũgĩ ũrĩa ũgeka wĩrĩ wĩra waku nĩ kũruma mũndũ kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ icio nĩcio cia ũtarenda number 2 ũhoro wa gwĩkĩra anake na mĩtĩ kivikivi atĩ anake atatũ kivikivi thutha na mĩtĩ ũkuĩte andũ arĩa wakora rĩ magwĩciria nĩ haroka nayo no anyita ũhoro ũcio wothe andũ othe atũthurĩtwo tũtikagie mũndũ ũkũnengera mwanake kiboko kana njũgũma kana mũtĩ wa icembe no mũheci we warĩ handũ mathiĩ mĩcemanio-inĩ yene rĩ ndirego nĩ kũrĩha no wamagũrĩra ranji nginya ranji mangĩremwo nĩ kũgũra ranji wagũrĩra andũ ranji mathiĩ mũcemanio-inĩ wene rĩ niĩ ndĩreka wega ndaiguire ndigathiĩ gwa atĩrĩrĩ atĩ mĩcemanio rĩ arĩnaga nake maumia na njũgũma mamũrangĩre mariumaga na njũgũma cia kũmũrangĩra twamwĩra atĩrĩrĩ handũ ha gũkorwo na njũgũma cia kũrangĩrwo rĩ nĩ tũkũmũhe andũ arĩrie o kahora gũtarĩ na maũndũ maingĩ rĩ athiĩ arĩrie andũ mainũke wega naguo nĩguo mũtongoria mwega ekaga mũgeni agĩũka gwaku we ndũmũtugaga we mũgeni agĩũka gwaku rĩ ũngĩmũhe cai ndĩmũheaga ona korwo gũka gũcira rĩ andũ matirugagĩrwo cai no ndieraga mũndũ athiĩ handũ ha haro nyingĩ nĩguo ndauga atĩrĩrĩ no ndĩmerire mathi mũcemanio na nginya ndĩmahe mbeca kũrĩa ranji na kĩ mathi mathikĩrĩrie no matigathiĩ na haro ũguo nĩguo twagĩrĩirwo gwĩka mũtongoria wothe wona ndathi karatina rĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩra andũ ake moke mangaribishe mathikĩrĩrie ũrĩa nguga mũgeni nĩ rũĩ mandore ona maitho ona riũa mweri ũrĩ nja wĩragwo atĩa good nĩ wĩroragĩrwo ndahinga gabuku gakwa tondũ ndĩrenda agakiripu aka ndĩrenda gũthaka agakiripu gĩre nĩ ũrĩ thaka nĩ ũrĩ thaka kĩa mũico ndĩnatuo nĩ tuonekana ĩ no ndĩrerwo nĩ twarĩtwo twamunywo kuma radio-inĩ no reke tũthakwo nĩ Regina back to back tondũ nĩ wandindĩka mũno no nginya ũthake rĩguo rĩrĩ tondũ ũhoro wa mahĩna gũtuĩka dishonest rĩ tũmĩnũra na rĩu ndaigua haha atĩ atũtwarĩte anake 200,000 Russia serious rĩreke ngũrie nĩ ndege cigana gũtwara anake 200,000 even UN even the army the Russian army ĩrĩ kũrĩa Russia ĩrarũa rĩ ndĩkinyĩre 200,000
even Ukraine wa army dikinyire 200,000 ha ndona TV ni oro riu ati tutwarite nake 200,000 makoragwo Russia na ginya ciari ni marauga enyewe ache nicio ciuragirwo Russia ri ni marauga anake aria morire no ni thirikari ikite atia good reke tuthakirwo nigetha ndiga tondu ni twagithaka ciakure William Ruto, my boss and my friend, you are part of the Gachagua family. If you shall get problems from anybody, it will never come from this family. You know, I heard some people say, oh, if William Ruto picks Rigathi Gachagua is very strong. He could have problems like the ones they were having with Uhuru Kenyatta. Such a problem cannot come from a member of this family. I am a man who's in uniform. Mine is yes sir, yes sir, yes sir. Who knew me outside Nyeri 4 years ago? Today I'm known in the whole country because William Ruto has given me a platform, an opportunity to grow as a national leader. I mean, we must be very, very honest people also. The question is no muthuri ucio ri the question is one kwaria ari mwega Ruto githitu wa muthigithi na ni nyu ahutherira kumuthigitha Rigathi araugire niwe warahire Ruto Mount Kenya region gutiri mundu wa Ruto Mount Kenya region ni ndiramurehire ithe tikwara kurire sadi niguo njirire itigwa kurire eyo clip ni amaheni kana ni ama ni ama no rahenania ni ithe turahenania kana Rigathi urahenania no wajabura rimwe ndo agutindika uyu ni ngwerire internet never lies no augire ithe turi andu aya esa na we ni wa esa na we ndagikararia mundu ni wa esa na uga maita mara uria Ruto amwikire he is my brother etwe weraga andu kinganga-ini na TV na nakwirire ndoi Ruto wega mundu mwa ine 2014 mundu mwa ine 2017 mundu mwa ine 2020 riu ni auga ndamui wega na era andu kinganga-ini TV-ini ero ino rurire ruothe na arieta kwenda kurira ya andu aitu ni ndamwira andu aitu ni ndamwira reke tuthi na uhoro kahora convince andu wega William Ruto erehete Mount Kenya region meno Uhuru wa Kenyatta 5 years a deputy president agicoka Mount Kenya ringe akiendia na andu aria mathikiririe andu aitu aria mari udari ni moy maheaga William Samuel Ruto kura ta William Samuel Ruto kura akona mamumenete ri manamumena ni ihoto ciao mundu wa Mount Kenya region Rigathi atanaja kuhura president William Ruto ni maugite cost of living ni maragi horo wayo makauga horo wa taxation maundu maria mothe mari na agency ri mundu wa Mount Kenya region ari namo tiga kwenda kwehereria mathina maku uthoreke mundu wa Mount Kenya niwe uramurehire na ni maheni mangicokerwo ri mahana gatarima ona ukirindira akinyete nyumba my auntie arajuria ina kweri ri Kairuto ari mundu muru atia ndiramuria niki no areho ni Rigathi Mount Kenya region acoke amwiki ugura mwikire to ndiraririkana Rigathi wa Gachagua niwe wokire kuhaicha mugithi wa William Samuel Ruto ni endeti Mount Kenya region ku uhoro wa maheni ri kwaria ni urahenania na uri na ndakonio ringi haria ati anake itu 200,000 gutige cagito tegerego mwanake itu ri kuria thini wa kiria kugureke tutige kuhenania reke twari horo wa Ruto uria mwega na uria muru twari wa kijore mwega na uria muru no horo wa kuhenia andu itu na koma misiri ndire reke itutige na tongoria akanitha na uri reke itu heke gogona gitio tondu mundu karugama kigogona ini ri ona ya wari keno inu kuruga ukiuge handu hau twari ari reke twari horo ama thini wa kigogona ara othe turagerera good mheshimiwa thank you nijue ndai kaci cia mwisho ni twa cihanyukia no ni tugikara tugigwitaga nigetha tugakorwo na miario eno thank you ni mega muno na tugikirie maundu mana mateithika andu aitu na mana mahinyiriirie na nginya ndio meragwo tutigerie kuga ikwirirwo tikunengerwo turirikane kari thire-ini gatioraga good na ni ndaigua 2027 ni urenda ki kau ni gakinyire ndogere tukaria hindi weki sawa nyaro ikipia makondi marutire wira ndiramera wega muno akoita rutire andu aikipira ndiramera matikana hegite akondi marutire wira ri magathimira wira wakwa mahegite kira kinjagirire na ite ni nyingi kuri gite ya guthurwo thie governor MP na kuri kia mucii makoima kula mundu athia ikarira gite gya gwake mucii thank you muno mheshimiwa Mwangi Kionjuri handu-ini hande urethe twanyitanira na gukurehera umemerekia uyu tugitongirwo ni Regina Wanjiko wa Mwaura twina Karo wa nyina wa Besi na Karo Maina yana hwaini mwega njitagwo wa Weru wa Nyambura.
wakwa niki wahura na thimo ya Purab niguka gukwira no mbere ndayari thogora British Fahari Homes kuria Juja family ii no athira kuoya taito tondu ni kwendekanaga handu eni na niguo yaumire na ihenya tondu